mũico Ngai ithe witũ no tũrathiĩ tũgĩkũhoyaga tũthiĩ ũgĩtũheaga irathimo ciaku iria itoimagwo thutha nĩ kĩeha ũtũhe mbura ĩrĩa yagĩrĩire Ngai ithe witũ ona ithuĩ tũkĩruta mawĩra marĩa mothe ũtũhete na ũgatũrathima namo tũkaruta twĩ thĩinĩ waku na wĩ thĩinĩ witũ na twagwĩtigĩra na twagwĩtĩkĩra Ngai ithe witũ na nĩ ũcokaga gũtuĩka wa gũtũrathima ona mawĩra macio maitũ gacoka gũtuĩka wa kũmarathima thengio nĩ harĩa ũtũrutĩte ona harĩa ũtũkinyĩtie o mũndũ rita rĩake tarĩ twaririkana arwaru me mathibitarĩ ona angĩ me mĩciĩ-inĩ mwathani ũmwe no kamamenya na marĩtwa mao ũgereire kwĩ ndagĩtarĩ iria iramathondeka ndawa maranyua arĩa maramatungata Ngai makinyĩrie wega waku na irathimo ciaku twacoka kũririkana na ihinda rĩrĩ tũkĩririkana ciana iria ũtũhete Ngai arĩ kĩheo na ngerenwa nĩ twĩ ihinda rĩrĩ me mĩciĩ-inĩ Ngai witũ na nĩ tũracineana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gũikarania nao no mahe wathĩki ona waciari Ngai ithe witũ tondũ nĩ twĩ ciana icio hena ũritũ Ngai na twĩ amwe Ngai ithe witũ nĩ matahĩtwo nĩ ũcio mũũru na gũtirĩ mwana waheire mũciari nĩgetha atahwo nĩ ũcio mũũru ciana icio tũracikaba na thakame yaku Ngai ona arĩa matahĩtwo Ngai no tũrameturia ũthamaki-inĩ tondũ nĩ watwĩria ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ nĩkĩo Ngai ithe witũ tũtikwenda kũmathinĩkania na tondũ Ngai witũ kiugo gĩaku kana mũgambo waku wĩ hinya ĩtĩkĩra kwarĩria ciana icio Ngai na nĩgetha iria cingĩrĩire maũndũ marĩa matagĩrĩire ĩtĩkĩre Ngai gũcokia nyũmba-inĩ ciaku amwe mareretwo na makonio nyũmba-inĩ yaku Ngai no rĩu Saitani nĩ arutĩte wĩra wake na tũkamenya Saitani ndarĩ hinya na ndarĩ kĩndũ Ngai no ciana icio nĩ tũraciĩtio ũthamaki-inĩ nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa gũcokia rũũru-inĩ rwaku nĩgetha ũcithamakagĩre arĩ we thengio nĩ arĩa Ngai ithe witũ matũire nyũmba-inĩ yaku Ngai magũtungataga na magũthathayagia nĩ tũramaneana moko-inĩ maku reke matũire kuo Ngai ithe witũ no mahe gĩkindĩrio kuo Ngai witũ nĩ ũndũ kũu nokuo nĩ twĩ nĩkuo kwĩna thayũ ndarĩrĩ nĩ tũrahoera makanitha mothe kũrĩa inamagĩrĩrwo na ũkahoyo na ũkarongorio ona ũkamũrithanio na Ngai iria ingĩ ciothe cihoyagwo mũhuro wa riũa ona rĩera-inĩ ona thĩ nyũmũ Ngai witũ kũu guothe Ngai witũ ũtonye kuo nĩgetha Ngai wĩrutĩre wĩra waku kuo twaririkana kanitha witũ wa Presbyterian tũkĩririkana kuma obici ĩrĩa nene kinya arĩa anini mũno mũno ona tũkaririkana moderator witũ mwathani tũkamũneana moko-inĩ maku tũkaririkana presbytery citũ parishes citũ ona mĩciĩ itũ tũkamĩneana moko-inĩ maku ona ndungata ciaku ciothe na makĩria tũkaririkana ona mũtungatĩri witũ tũkamũneana moko-inĩ maku tũkaririkana elders mwathani arĩa makoragwo na wĩra mũritũ mũnene mũno wa kũrĩithia mbũri ciaku Ngai ona ihinda rĩrĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ rĩrĩkũ nĩ tũkũmaneana moko-inĩ maku na rĩo ihinda rĩrĩ no tũraneana andũ othe Ngai ithe witũ tũkĩmenya nĩ hĩndĩ ya gũciarwo kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twĩ nĩ aciaririo no nĩ kũririkanio tũririkanagio mwathani no nĩ tũkwenda o mũndũ ete kamũcemanio na mũndũ o mũndũ etware keheri-inĩ na nĩgetha eyũrie ũrĩa etanĩtio na mwathani ona ũrĩa gũciarwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake nĩ ũndũ twatigario kiumia kĩmwe tu na nĩ thikũ tũgũkorwo tũgĩtara na nĩgetha ihinda rĩu mwathani o mũndũ ethuthuria Ngai ithe witũ na eyũrie ũrĩa metanĩtio na Jesu Kristo mwathani amenyete Jesu Kristo ndarĩ na mehia ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ na mehia no kire nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe ĩrĩa ũrĩte hau gatagatĩ-inĩ Ngai ithe witũ nĩgetha ĩcoke na nĩgetha twĩtĩkĩre kwĩrira mehia na tũcoke rũũru-inĩ waku na nĩgetha Ngai ũrĩa tũkenaga hĩndĩ ĩyo ya Christmas ona we wĩ kũu igũrũ tũgũkenie na ciĩko iria Ngai witũ tũgũkorwo tũgĩka ona mĩthiĩre ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka ona ngoro-inĩ citũ mwathani nĩkĩo nĩ twakũhoya twaririkana mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete Ngai nĩ tũĩ mĩciĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo na mathĩna ona maritũ Ngai na tiga we ũngĩũka na ũrũgame kũu wĩyakĩre mwako waku mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩ Ngai witũ ũngĩhota gwĩka ũguo nĩkĩo nĩ twaneana mĩciĩ ĩyo o ta ũrĩa twaneana bũrũri wĩ wothe narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ithe witũ twaririkana mwathani arĩa othe mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ atĩ o mũndũ wothe ũtonyire na mũrango ũrĩa ona ũrĩa wothe gũtonya naguo Ngai witũ ũrĩa tũkire ngoro citũ cinamĩte amwe nĩ mokire ciihũtu na cinyotu o makĩenda kũnyotorwo na kũhũnio nĩwe na tũriganĩrwo nĩ marĩa mothe tũtigire na kũu mĩciĩ-inĩ na nĩgetha ũrĩa Ngai ithe witũ ũramũrĩte nĩgetha aheane kiugo gĩaku Ngai witũ agĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku Ngai witũ meciria maitũ na ngoro citũ Ngai witũ ikorwo ci ready na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ thĩinĩ wa meciria maitũ na ngoro-inĩ citũ na nĩgetha tũkiumaga gũkũ tũthiĩ tũkiugaga nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ rĩ twĩke o marĩa mangĩgocithia rĩtwa rĩaku nacio ngumo goci na gĩtĩo Ngai ithe witũ itũra ciaku na ithuĩ tũgacoka gũtuĩka kwĩgwatagĩra irathimo na nĩ igũrũ rĩaku na rĩa mũrũgũ ũcio Jesu arĩ we mwathani ona mũhonokia witũ ndahona twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ
mũno tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio no gũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mũhoi nĩ Catherine Njoki. Twana totene nĩ twatwarĩirwo Jesũ na warutwo wa Jesũ magĩtũgiria na Jesũ akĩmamania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ nĩ twendetwo nĩ Jesũ nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we nĩwe mũrĩithi wa tuothe nake oigaga atĩrĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Merry Christmas. Merry Christmas. Hive. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Tũririkanaga Christmas na kĩ? Nũ ũkũnjĩra? Kaigua ndũkanjĩre tondũ nĩ njũĩ kaigua nĩ ũĩ. Tũririkanaga Christmas na kĩ? Twana, good. The birth of Jesus. Is the birth of Jesus. Nĩ hũrĩrwo rũhĩ. Thank you. Na aciarirwo rĩ? December 25th. December 25th. Thank you. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Na rĩu tũtigarĩtie kĩ? Tũtigarĩtie mĩthenya igana nĩgetha tũ celebrate ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ. 6. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Tũgakorwo tũgĩ celebrate Christmas Day mũthenya ũrĩkũ? Sunday. Sunday coming. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Nĩ muona twana tũtũ twĩ mbere mũno nĩ tũramenya ũhoro. Thank you nĩ ũndũ wa gũkaga kanitha-inĩ. Rĩu rĩ, gũciarwo kwa Jesũ nĩkĩ gĩatũmire Jesũ aciarwo? Jesũ aciarirwo gũkũ thĩ nĩgetha kĩ? Njĩra Njeri. Nĩgetha agakua nĩgetha ithuĩ tũkona kĩ? Muoyo. Nĩgetha mahinda marĩa ithuĩ tũriuma thĩ ĩno twĩ twana tũnini, tũrĩ andũ agima, tũrĩ andũ akũrũ, tũgathiĩ gũtũrania hamwe nake. Ithe itiguo. Na nĩkĩo gĩtũmaga tũke gũkũ kanitha-inĩ, tũthingate ũhoro ũcio, tũke church school, tũrutwo ũhoro wa Ngai, nĩgetha tũgatũrania naũ na Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo. Rekei tũrũgamie aciari nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa tatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie kanitha mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Kei tũhoe. Nĩ wega Mwathani, Ngai Ithe witũ, nĩ tũragũcokeria ngatho mahinda maya ma rũcinĩ nĩ ũndũ wa ciana ici ũheanĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku mũtheru mũgathoriko, nĩgetha Mwathani cirutwo ũhoro waku, na nĩgetha onacio Mwathani cikũmenye, nĩgetha onacio ciathi cigĩkũraga cikarage cigĩgũtungataga ona cigĩũkaga harĩ we. Tũkamahoera nĩgetha ũthiĩ ũkĩmarathimaga Mwathani mũtũrĩre-inĩ wao wonyinyi, ona rĩrĩa megũthiĩ magĩkũraga Mwathani ũthiĩ ũkĩmarathimaga,
ũkĩmagitagĩra kũrĩ maũru na mogwati marĩa macemanagia na twana rĩrĩa twĩ tũnini. Kĩmagitagĩre Mwathani no makabage na thakame ya Jesu Kristo. Tũgakũhoya Mwathani nĩ tondũ ihinda rĩrĩ marĩ holiday. Mwathani ũmateithie matuĩke ciana njega ciaku cia gwathĩkĩra aciari, cia gwathĩkĩra community, ona bũrũri wĩ wothe, nĩgetha Mwathani matuĩke ciana cikendeka thutha-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo na mĩikarĩre mĩega ĩrĩa mekũigua atĩ ngoro ciao nĩ ikuoya mahinda-inĩ maya marĩa nini, ona gũthikĩrĩria ũrĩa megũthiĩ makĩrutagwo nĩ aciari ao, ona rĩrĩa moka church school, ona rĩrĩa moka gĩikaro ta gĩkĩ gĩkwaria ũhoro waku. Magatuĩka gũthikĩrĩria na gũkwenda. Kĩmarathime Mwathani, ona ũtũrani na hamwe nao. Na makĩria ihinda rĩrĩ rĩa holiday. Ngai Ithe witũ, nĩ twakũhoya atĩ mekage o kwenda gwaku. Matikae gwĩka kwenda kũrĩa megwĩciria na ngoro ciao. No magũthikagĩrĩrie Mwathani na magathĩka. Nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga, ona ũthiĩ na mbere ũkĩmatuaga ciana njũgĩ ciaku. Nĩwe twakũnengereo nĩgetha ũmatungatĩre, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ watũheire ona nĩ tũmendete. Na nĩ tũĩ onawe nĩ ũmendete. Gĩtũranie hamwe nao, ona ũkĩmekaga maũndũ mega na ma ũtugi. Tũkaririkana ciana ingĩ, Mwathani iria ci mũciĩ citanoka gĩikaro gĩkĩ. Mwathani ũkĩrathimaya, ona ũmarathime, ona ũcoke kũmaririkania ũhoro wa gũkaga gĩikaro ta gĩkĩ, nĩgetha makarathimwo hamwe, ũkamarathima hamwe na ciana ici. Nĩwe twerekereria. Ona rĩu magĩthiĩ church school, twarana nao Mwathani, na ũmwe wao ndakae kuma gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, matarĩ kĩndũ menyitĩire kĩa wega waku. Kĩmarathime na ũtwarane nao. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Nĩ wega ciana nĩ mũkũina? No, inai. When I was walking, somebody touched me. When I was walking, somebody touched me. When I was walking, somebody touched me. I know it is the hand of the Lord. Glory, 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 somebody touched me. Glory, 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 somebody touched me. Glory, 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 somebody touched me. I know it is the hand of the Lord. When I was leading, somebody touched me. When I was leading, somebody touched me. When I was reading, somebody touched me. I know it is the hand of the Lord. Glory, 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 somebody touched me. Glory, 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 somebody touched me. Glory, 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 somebody touched me. I know it is the hand of the Lord. When I was jumping, somebody touched me. When I was jumping, somebody touched me. When I was jumping, somebody touched me. I know it is the hand of the Lord. Glory, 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 somebody touched me. Glory, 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 somebody touched me. Glory, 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 somebody touched me. I know it is the hand of the Lord. Thank you. Ciana ihũrĩrwo rũhĩ rwega. Thank you, thank you. Ciana, mũthi church school. Ihinda rĩrĩ tũkwelcome on chair ready. God is good and all the time, and that is his nature. Njuge ndĩ mwega na rĩtwa nĩ ani mwĩhaki wa mũigai, ndĩ mũhonoku, ona rĩu nĩ ndĩrakenio nĩ wega ũcio wa Jesu,
nĩ ndĩrathiĩ ngĩmumbũraga na ngamwĩraga ngwenda gũikara hakuhĩ nake anyitĩte guoko na atuĩke mũndongoria, na Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũnyita ũgeni mũthenya wa kiumia mweri 18 gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Kambui, mũigue andũ a Kambui o ũrĩa tũkoragwo na ũguo tũgũgĩikara, tondũ nĩ nyũmba-inĩ ya baba, tũkĩte twaranĩrie nake, tũmũrehere mabataro maitũ na ithuĩ tweterere kũrathimwo. Koguo mũigue mwĩ karibu ona mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke njũrie twĩna ageni, ageni kana mũgeni tũterĩgĩte gũthoma nake, kana ageni kuoneka gũtirĩ, tuoneka no ũrĩa tũkoragwo. Ngai atũrathime na tweterere tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa kwenda gũtwĩra. Ndĩna tũndũ tũigana ũna ngwenda kwaria, macio mangĩ nĩ mũkwanĩrĩrwo nĩ karani. Nĩ ngwenda kuga mũthenya wa kiumia twarĩ na mũtungatĩri na nĩ arutire mawĩra, na he handũ hahĩngĩcanire kũrĩa andũ marutĩirwo wĩra na matiagerete he elders, na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩ tũtigarũraga mĩũmbĩre ya kanitha ũyũ witũ, ĩtũraga ĩrĩ o ũguo. Na to make the matters worse, tũkoragwo online, koguo na elders a mĩciĩ ĩno ĩngĩ itũ a parish nĩ matuonire, na mũthenya wa kana, tondũ twarĩ gũkũ nĩ twambire gũcemania session, nĩ twerirwo na no tuonire ona ithuĩ no tũgĩgĩkira, na mũtungatĩri onake no amenyire, no tũgakiuga igongona rĩtigũcokorokwo, no andũ acio new year hĩndĩ ya kũrĩgĩa na kĩama kĩa pastoral nĩ magoka nĩgetha magerere he elders, na nĩ mũgakĩrwo nĩ elders anyu nĩgetha tũgĩthondeke harĩa hakĩhĩtanire, na Mwathani agocwo. Njoke njuge tũtikoretwo tũgĩthiĩ wega, na hau mbere nĩ tũrathiĩte wega. Kuma mweri wa 8 hĩndĩ ya elections nĩ gwathire thĩ kĩmũhuko, na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona kanitha gũtagũgĩthiĩ wega, ti ta ũrĩa twaikagia mbeca parish, na tũkĩhana ta andũ maremererwo, na tondũ tũkoragwo tũgairwo andũ mũrigo wao, ithuĩ nĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire Kambui tũ affectwo na gakoe, no matahato matia affectirwo nĩ ithurano, kana nĩ ũritũ ũrĩa ũkoretwo kuo bũrũri-inĩ, kana kang'aragu kau gakoretwo kuo, mĩtahato matia affectirwo. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩna kĩriga, tondũ twĩ zone ĩmwe. Ũrĩa kũrekwo gakoe na ũguo kũrekwo mĩtahato na ũguo kũrekwo Kambui, na tondũ nĩ tũkĩgairwo na nĩ twetĩkĩrire, rĩu koguo mĩtahato makarĩkie wĩra wao, makarĩkia indo ciao kũruta, na makanjia ceci njerũ, rĩu na magakinya handũ makona ta tũrakoma. Maratwĩra atĩrĩ, tondũ nĩ wega ndĩmwĩre, Kambui na gakoe nĩ inyuĩ mũkũrũgamĩrĩra parish ihinda rĩrĩ. Na rĩu twoiga kũrũgamĩrĩra parish, tũroiga nginya presbytery, tondũ ceci ya presbytery yumaga parish na yumaga kwĩ mbeca iria na ithuĩ mĩciĩ twatũma. Na ndĩmwĩre ona andũ a wabici itũ gwata mũtungatĩri witũ ti mũhe mũcara, koguo nĩ twĩhĩtie nĩ gũkorwo tondũ ĩyo nĩ ndungata ya Ngai, nĩ ithuĩ tũratũma arege kũheo mũcara, to presbytery ndĩngĩmũrĩha na andũ a wabici matingĩrĩhwo. Rĩu tũrerwo Kambui na gakoe nĩ ithuĩ tũkũrũgamĩrĩra parish nginya presbytery, ceci ya presbytery, atĩ twambe twarahũke. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, na mũmenye twĩna igongona nginya rĩa mũtungatĩri rĩa kũmugĩra ũhoro mweri 8 Januari. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, rĩrĩa tuma kũrĩa nĩ twari ithuĩ ta Kambui, gakoe nĩ mebangĩte ũmũthĩ mena ũndũ mareka, na nĩ maratũpromisire nĩ mekũrehe indo kwanjia rũciũ, tondũ ũmũthĩ mena ũndũ mebangĩte mareka. Ithuĩ na ithuĩ rĩrĩa tuma kũrĩa twebanga, na nĩkĩo mwona twacerangĩrwo kũrĩa vestry, tũgĩcokanĩria ũguo, twerana atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa gwĩka ũndũ
beyond ũrĩa twĩkaga, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũhonokia, na nĩyo Christmas Day. Tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria New Year. Tondũ mũmenye kũrĩ andũ matekuona kũhinga mwaka, kũrĩ andũ matekuona Christmas Day, kũrĩ andũ matakona mwaka mwerũ, no ithuĩ arĩa tũgũkorwo Ngai atigĩtie twĩna rita rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na thikũ icio cierĩ nĩ nene mũno he mũkristiano, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrutĩra tũkĩonania iheo iria Ngai atũhete. Tũmwĩre nĩ wega thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire, na nĩkĩo na tũtirĩ rĩu andũ a nduma-inĩ, rĩu tũrĩ andũ otheri, tondũ nĩ twareheirwo ũtheri nĩ mũhonokia. Twakĩrana all district ĩcarie 50 thikũ icio cierĩ. Tũtigatuĩka kambũ-inĩ ithuĩ tũratĩria parish, na nĩ ndamwĩraga koe nĩ mena ũndũ mareka ũmũthĩ, ũndũ mũnene. Koguo na ithuĩ kambũ-i, nĩ ithuĩ tũkwĩbanga, tondũ korwo nĩ tũrakoretwo tũthiĩte wega rĩ, tũtingĩkinyĩte hau. Koguo twacoka na kũrĩa, elders, deacons na members a districts, mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre na bani tũhoe Ngai atũhe indo icio twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ekũheana tondũ nĩcio ũtungata wake. Na tondũ mũĩ Christmas nĩ tũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ na gũgĩkena, na nĩ wega. Ona kũrĩa nĩ kwega, tondũ nĩguo Ngai agĩtũmbire tũrĩage. Ona kwĩhumba nĩ kwega, no wĩra wa Ngai nĩguo mbere. Rĩu ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ kuona the obligation ya mĩhĩtwa itũ, nĩkĩo rĩu tũraiga tũgerie thikũ icio cierĩ. Andũ ona bamĩrĩ ciao mũgerie mũkũmahoya mamũikeikĩrĩrie, nĩgetha tũgĩe na indo icio tũhote gũtwara kũrĩa mbere. Njoke njuge nĩ tuonaga ũhĩnju mũthenya wa Christmas na mwaka mwerũ. Andũ nĩ maregaga gũka kanitha. This is very wrong. Tũkĩrathimwo ũtokoremwo nĩ gũka kwĩra Ngai thengiũ. Ndũngĩrathimwo ũcoke ũremwo nĩ gũka kwĩra Ngai thengiũ. Ũkome rĩngĩ wĩ mũcerere, ũremwo nĩ gũkĩra rũcinĩ, ũremwo nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na tũtikaraga, tũingĩraga thaa 3, tũgĩkinya thaa 5, nĩ kuma andũ mainũke mathiĩ makebange, arĩa marathiĩ harĩa marathiĩ mathiĩ. Koguo tũkuaga o ihinda inini mũno. Na twakinya thaa 3 nĩ kwanjia twanjagia. Koguo mũndũ acererwo agoka akore twanjĩtie gĩthomo. Koguo ũhoro ũcio tũmenya nĩ wega, Ngai nĩ atuonaga kũndũ kũingĩ mũno na agatũruta mahĩtia, na nĩ njugaga maingĩ tũtige kũmenyera Ngai, tondũ Ngai ti binadamu, ti mũrũ wa Adamu. Ngai nĩ Ngai. Na oiga etigĩirie tũtigi tũnini rĩ, angĩre gũtũnina ta Sodomu na Gomora. Koguo maybe no korwo nĩwe, no korwo nĩ ũcio ũngĩ ũgirĩtie Ngai atũnine. Koguo nĩ wega twathĩkĩre Ngai na tũmwĩtigĩre na tũhingie wendi wake, nĩgetha na ithuĩ twamũkĩre irathimo. Kamũico, mũthenya wa ira, twĩyo ndacia kambũ-inĩ ũndũ wa on behalf of the church. Rĩrĩa tũikarĩte ũguo, rĩrĩa mũrona nĩ tũracemania ũguo, nĩ tũkoragwo tũgĩciria makĩria ma ũrĩa kanitha witũ ũkwagĩra na maũndũ maguo makinye wega. Nyambe njuge nĩ twekire harambĩ na tũgĩcokerio ngatho nĩ chairman wa development. No tũtihotete gũkorwo na committee nĩ ũndũ gũgoka maũndũ. Ta rĩu Sunday tũigĩte nĩ tũkũgĩa after service, mũtungatĩri akiuga nĩ egũka, rĩu ũcio ũgathira ũguo. Hĩndĩ ningĩ tũraigĩte nĩ tũkũgĩa mũthenya wa Thursday mbere ya seminar, gwĩtuka nĩ gũkũgĩa session. Na kwĩragwo ũhoro wa cirwo na igũrũ, anathĩ mokaga matharĩtie, mĩbango ĩrĩa mũkũbangĩte yothe mũkaga mũtharĩtie. Koguo nginya Thursday tũtiahotire. No ũmũthĩ nĩ tũgũcemania thutha wa gĩthomo, tũcemanagia half an hour, nĩgetha tũmenye way forward, tũrutithie indo icio wĩra,
tondũ tũtikwenda njugaga ceci nĩ itũ tondũ ithuĩ nĩ twĩhĩtĩte na ona mwena ũngĩ wa development nĩ witũ na kĩrĩa gĩkĩa development kĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mwena ũcio wa development. Koguo indo icio tũtikenaga mũno ciĩ bengi tondũ tũngĩathwo kuma na igũrũ tondũ nĩ twagĩkire harambĩ na nĩ kũĩkaine, ndĩramwĩra tũkoragwo online, koguo nĩ tũmenyekaga. Tũngĩathwo tũcirute tũcitware kũrĩa, ũguo nĩguo kũngĩthiĩ. Wĩragwo wacirwo thingira ndũregagwo nyũmba, tondũ tũtikwenda gũkinye hau, tũkwenda tũcemanie thutha wa gĩthomo nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa tũgwĩka, mbeca icio tũcirutithie wĩra. Na no twarathimirwo tondũ tũtiakĩrĩ na ageni aingĩ no mũgeni ũmwe, na ithuĩ kambũ-inĩ twerutanĩirie mũno, tũkĩona tũtinakinyia harĩa twendaga targeti itũ. Tũragĩkũria twĩ elders, tũroiga he mũthuri tũgũthiĩ kuona, mũrata wa kambũi, na nĩ amaintainaga thingira ũrĩa nĩwe ũmaintainaga in memory ya mũnengo wa mũrĩra. Na tũrathi mũthenya wa ira mũciĩ wa Karen, na kũu Karen, na aratwamũkĩra wega na namba aratũhe ngeithi. Nĩ mwageithĩka? Ĩĩ, na arakena mũno nĩ gũthiĩ gwitũ gũthiĩ kũmũcera. Kũrĩ andũ makenaga magĩtwo wĩra-inĩ wa Ngai, maiguaga wega ta ũrĩa muonire Mrs. Barton akenete nĩ gwĩtwo nginya akoima Rũraya agoka nĩgetha atungatĩre Ngai. Koguo nĩ ithuĩ tũkenage tũkĩrutĩra Mwathani wĩra na nĩ tũkuona ũrĩa irathimo igũka na kũheo thayũ. Nĩ arakenire mũno na tũrakĩamũkĩrwo wega, nĩ twamwĩrĩte nĩ tũgũgĩthiĩ, ona nĩ aratũthĩnjĩire, nĩ aratũkuĩte na ũritũ mũno, nĩ akuĩte kambũ-inĩ na ũritũ mũno. Na rĩrĩa tũrakĩmwĩrire kĩrĩa gĩatũrehe, ũhoro ũcio nĩ arawamũkĩrire na ũritũ mũingĩ mũno mũno, na maĩ na mũthuri ũngĩ mũrata wake, o mũndũ wĩiguĩte, na maratwĩra amba araikia mũthuri ũcio, aramwĩra rĩu we twĩ nawe wĩra ũcio wa kambũ-inĩ witũ na nĩ tũgũcaria athuri angĩ maigana ũna. Aratwĩra tũke twĩbange, twebanga, tũcoke tũmete, tũke tũnyitane, tũcoke twĩke ũndũ ũmwe mwega mũnene wa gũkũ kambũ-i. Ithuĩ ũhoro ũcio iti mwega? Na rĩu tũraria ũhoro wa next year, tondũ mwaka ũyũ ũkĩrĩ mũthiru. Rĩu koguo na inyuĩ mwĩharagĩrie na kũhoera ũhoro ũcio ũgakinyanĩra na mĩhuko yanyu, nĩgetha rĩrĩa tũkabanga ũndũ ũcio, mũndũ ndetaga mũgeni, ũgakũnja moko, ũkamũcũthĩrĩria. Na njuge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuonanirie gĩko kĩnene, ona mũtungatĩri anjĩrire kambũ-inĩ mũrebangĩte, tondũ nĩonire mũrutĩre ũrĩa mũraruta naguo, andũ nĩ mebangĩte na marĩ na wendo, ti kũringĩrĩrio. Koguo na rĩu nĩ tũkũmũne ũndũ ũcio, tũkue twĩ hamwe, tũthiĩ tũhoere ũhoro ũcio, ũgatuĩka wa gũkinyanĩra, na Ngai atũhe indo, kana nĩ karimũ ũgũthondeka, wanjie rĩu gũikagia kĩndũ, tondũ mũthenya no ũgakĩbangwo, na athuri acio nĩ magatũteithia. On top of that, nĩ aratumagaririe na ceki ya 100,000. Githĩ hau ti hega? Mũtike mũhũrĩre rũhĩ. Na no okorwo nĩ aratũrũmĩrĩra, no okorwo nĩ arona. Nĩ tũrakenire mũno tondũ na tũtireciragia nĩ tũgwĩkwo ũguo, ithuĩ tũreciragia no mĩbango ĩyo tũkũmwĩra, agĩtwĩra ũguo. Nĩ aronire tũtigũcoka moko matheri, aratũhe ceki ĩyo ya 100,000, tũkĩrĩ nayo na nĩ igũgĩikio nĩgetha ĩgĩtuĩke mbeca. Na Mwathani agocwo, reke inginyie hau, na maũndũ macio mothe nĩ maitũ, nĩ wega tũmakue. Mwathani agocwo. Kahinda gaka nĩ ka wanarika. Maine macoke matwarwo mbere ya Ngai na mahoya nĩ Elder Kabira. Na mũkĩririkanĩra mwerirwo nĩ mũtungatĩri, mũtigae gũkĩrũgama, mwĩgarĩke.
ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ndio yake ni ndio, akishasema amesema. Baba amesema ndio, nani akatae? Ndio yake ni ndio, akishasema amesema. Baba amesema ndio, nani akatae? Mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Getting better, things are getting better. When the Lord is on the throne, things are getting better, things are getting better, things are getting better, things are getting better. When the Lord is on the throne, things are getting better, things are getting better, things are getting better. Yesu wa baraka, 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 Yesu wa baraka. Oh yeah, oh Wow, wanarika ni mwaina wega. Aciari hurirai wanarika uhuru wega. Mutigacoka gwitigera guku ni kwanyu nditiguo. Mutikane tigire mukiina na ni mukuririkana Daudi ainire mwathani nguo ciake cigikate. Ni undu wake, ni undu wa maundu maria mega ekitwo. Akahotanirwo maundu maingi. Riu na inyue mwathani ni ekumuhotanira na maundu maingi niguo mwamuinira ni undu umwe mwamuhoya hingo ciothe niguo na mutikaneire tondu inyue muri a mwathani na the sky is the limit ya career cianyu. Uri okwira mwathani umuthi no mwirage o muthenya niho egukinyia. Enda go tumwire wa mwira ukinye ku
kũrĩa ũrenda gũkinya. Nĩ tondũ hau he mwathani nĩ moina rwĩmbo moiga Mungu akisema ndio ni ndio, yaani yeye habadiliki hata kidogo. Aiga ni ũguo, aiga haha he manager nĩguo kũrĩ, aiga he ndagĩtarĩ nĩguo kũrĩ, aiga he arimũ nĩguo kũrĩ. Na thengio, ũyũ nĩ mweri wa December ũrĩa ũkoragwo na maũndũ maingĩ. Reke tũtigakuo nĩ ikeno cia mweri wa December, mũririkane kwĩ rũciũ rwĩkuo ithe tiguo. Koguo nĩ njũĩ nĩ mũgũceranĩra cousins, ũguo uncles, ũguo. Koguo mwathani nĩ ekũmũmenyerera, o mũndũ akĩmenyaga rũciũ rwĩho, tondũ mwathani nĩ atũhete ihinda, o nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Koguo mũtikae kũnoga, nĩ gũthiĩ na mbere mũkĩhoyaga mwathani. Rekei tũhoe. Aciari rũgamai nĩgetha tũhoe. Mwathani nĩ tũgũcokia ngatho ta aciari nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana ici, wana youth. Nĩ tũĩ aya nĩo arũgamĩrĩri a mũciĩ, mawĩra marĩa mararutwo, ũhoro wa gũtuĩra ng'ombe mahuti, ũhoro wa gũthambia nyũmba, ũhoro ona wa ihinda rĩrĩ mwathani tũngĩenda gũtũmana nĩo magĩrĩirwo gũtũmwo. Ona kanitha-inĩ mwathani riri ũkĩonekana thĩinĩ wa kanitha-inĩ, aya nĩo riri wa kanitha. Mwathani ciana icio tũhete ci cia kĩrathimo, nĩ wana youth arĩa maragerera maũndũ matiganĩte. Na mwathani tũngĩkũhoya ũthiĩ na mbere ũkĩmakĩragĩria ikĩro iria marenda gũkĩra, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ hĩndĩ mwathani mareharĩria ũhoro wa kwanjĩrĩria careers ciao. Angĩ mwathani nĩ kwanjĩrĩria mĩciĩ, angĩ mwathani nĩ kwanjĩrĩria ona gaibaba gwĩciria ũrĩa mangĩhota gũthoma na matuĩke gũteithia bũrũri ũyũ, ona kanitha ũyũ, ona thĩ yothe mwathani. Nĩ tondũ mwana youth hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩrĩ rĩakinya rĩa wana youth, nĩrĩo mwathani mũndũ acaragia agathondekaga foundation yake. Nĩ tũĩ atĩ baba aya foundation yao nĩ nũmu, ti foundation ya kwenyenyeka. Nĩ tũĩ atĩ baba haha nĩ ũtũhete marĩgĩtarĩ, nĩ ũtũhete arimũ, nĩ ũtũhete ona mwathani ona president no aime haha mwathani. Nĩ tondũ aya twamendithĩria wega ta aciari, nĩ twamarathimithia kũrĩ we mwathani, ona we mwathani ũmarathime, na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo mwathani. Reke mwathani ihinda rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra gũka gwaku thĩinĩ wa gũkũ thĩ nĩgetha ũtũhonokie mwathani, wana youth aya ũthiĩ na mbere ũkĩmagitagĩra maũndũ-inĩ mothe. Reke mwathani ũmamonie atĩ nĩwokire na ũgĩtũhonokia, ona no ahonoku, nĩ tondũ mwathani wokire ndwathurire mũndũ ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũrĩa ũkwĩgatĩra ũthamaki wa igũrũ mwathani. Nĩ tũĩ baba kwĩna youth angĩ mwathani me mĩciĩ-inĩ, matigĩtwo maikarĩte kũu mĩciĩ-inĩ. Mwathani twakũhoya ũingĩre ngoro-inĩ ciao, nĩgetha mwathani mamenye atĩ gũka nyũmba yaku kwĩna kĩrathimo, gũgwĩtĩkĩra mwathani kwĩna kĩrathimo, na gũgwĩtĩkĩra mwathani kwĩ maũndũ nĩguo mangĩona maũndũ mothe. Arĩa manyariraga wana youth na ũhoro wa kũmahe indo itagĩrĩire, twagũthaitha Jehova ũndũ ũcio ndũkahanĩke kũrĩ aya aitũ aya ũtũhete mwathani. Ona acio angĩ mwathani rĩ, Ngai baba acio mendaga gũthũkia ciana citũ rĩ, magathũkia wana youth, magathũkia mwathani ũtũũro witũ wa rũciũ, nĩ tondũ ona ũtũũro ũmũthĩ no marathũkia hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciathũka. Ngai baba twagũthaitha warie nacio manyariraga ciana, Ngai baba nĩgetha matige gwĩka ũguo. Nĩ twakũmithia roho ũcio mũũru, na nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo Jehova. Twarekereria nĩ twaneana wana youth aya ta aciari kũrĩ we mwathani, nĩgetha mamenyerere no maũndũ mothe magĩka mũthenya ona ũtukũ,
magaga ũrĩa ũmathĩte. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you, wana youth. Asante. Rĩrĩ nĩ rĩa kwaya. Nĩ ida rĩa secretary. Mwathani agocwo. Merry Christmas. Eni ona niĩ in that mood of festive season. Kakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũnyenda na ngahonoka rũcinĩ rwega. Mahoya ma district mahana ta ũũ. Kabarabi kwa Mr. Stephen Manjai, Mukoyo, tukathoma kwa Gladwell, Regedhu, Mr. and Mrs. Aaron Wainaina, Genia, Mr. and Mrs. David Waiharo, tutukutuke ũrĩa mwararĩirie. Twina kadi yumĩte kwa family. Thank you to pceakambuichurch. It is difficult to describe just how much your gesture of support in our time of need means to us. We wish to sincerely thank you for the word of encouragement, for contributing towards and attending the funeral of the late Joseph Jawaitara. Thank you for reaching out and sharing your condolences. We are able to give Dad a befitting send-off. We pray that the Lord may richly bless you. Umuthi kwina fundraising ya the former principal
Mrs. Jofi ũrĩa warĩ kuo kahinda gathiangu nĩ akoretwo atekũigua wega na nĩ mũrwaru na ena medical bill arenda gũteithĩrĩrio nĩ ithuĩ VS Kabui tingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa principal ciatũrutĩire wĩra mũnene wa gũtũnyitĩrĩra na ona mũrika nĩ arĩ deacon o gũkũ kanitha-inĩ gwitũ. So twarĩkia kuoya indo nĩ he mũndũ kũrũgama nĩguo tũhote at least gũteithĩrĩria mũtumia ũcio. Farewell party ya mũtungatĩri witũ Christine nĩ ya mweri 8, koguo nĩ tũrorio ta kanitha tũkĩrikane tũtuge mũtungatĩri witũ na ũtugi tondũ nake nĩ akoretwo atwendete na agĩtũteithĩrĩria. Mũthenya wa Christmas kiumia nĩ mũthenya wa Christmas because ĩgakorwo mweri 25. Service ĩkanjia thaa 3. Koguo arĩa mena wĩra makorwo makinyĩte 8:30. Members makorwo maikarĩte thĩ thaa 3 nĩguo tũgathiĩ o ithaa rĩmwe kana 1:30 nĩguo tũrĩkie andũ mathiĩ makaruge thigũkũ makĩrĩaga magĩcelebrataga tondũ Mwathani nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. East African Revival Fellowship ĩ mũciĩ wa Komothai thaa 8. Atumia Women's Guild Fellowship ĩrĩ gũkũ Thursday na nĩ parish level. Ndarĩkia treasurer nĩ egũka nĩguo atũthomere harĩa tũkinyĩtie. Nao arimũ othe a Church School nĩ marorio matigwo thutha wa gĩthomo. Thank you ndũ wa gũthikĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa nĩ Lucy wa Wainaina na mahinda maya nĩ honokete ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ mwaka ũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩra nĩ ndĩmuonete na mũciĩ wakwa. Na ngacoka ngaririkana nĩ nyendete kuuga atĩ tũkĩũmbwo nĩ Ngai twombirwo with a purpose. Gũti mũndũ wombirwo o ũguo agĩkora. Twombirwo nĩgetha tũke tũrutĩre Ngai wĩra na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha tũtigĩtio. Angĩ marakomire hwaĩ na matinokĩra. Neti tũrĩ agĩrĩru mũno nĩ harĩa twĩna wĩra tũrenda Ngai arenda tũmũrutĩre acio mathiĩte nĩ marĩkĩtie wao. Rĩu ithuĩ nawe wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa ndĩrekĩra Ngai nĩgetha tondũ nĩ anjigĩte muoyo. Tũkĩambĩrĩria financial year ya 2021-2022 nĩ twarĩ na o gakundi ke balance ĩrĩa marũgĩte nayo na nĩ ngũthiĩ gũthoma kuma tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2021 area district ĩrĩa andũ marĩ nayo contributions from then to last Sunday ũrĩa tũkoretwo tũkĩperform mwaka ũcio wothe na balances iria tũtigĩtie tũkĩririkanaga atĩ parish nĩ tũnete MMF njerũ na no harĩa tũcereirwo nĩ gũthoma mathabu tondũ ona yorokire acereirwo nĩkĩo tũtarĩkĩtie nĩgetha tũmũthomere na balance njerũ nĩgetha na maũndũ marĩa mothe tũgĩkĩte nĩguo muone indo iria mũrutagĩra Ngai ũrĩa cikoretwo cigĩka. Rĩu ngwambia na gakundi ka bara A na no wega kũ note down harĩa mũkinyĩtie na harĩa tũrorete. Mambĩrĩirie mwaka na balance ya 998 380 na 85 cents. Kabara A 998 380 and 85 cents. So far from then contributions ya mwaka ũcio wothe nginya last Sunday nĩ 435 645 435,645. So balance ĩrĩa kabara A menayo kwa ihinda rĩrĩ nĩ 562 735 and 85 cents. 562,735 and 85 cents. Tũgathiĩ rĩa gĩthu tũkĩambia mwaka rĩa gĩthu twarĩ na balance ya bilioni 1,486 635 and 85 cents. 1,486,639 and 85 cents. Contributions ya rĩa gĩthu nĩ 596
221. 596, 221. So balance area Githu district is 890,418 and 85 cents. Giri magana kenda ma mirongo kenda, magana mana ma ikumi na inyanya and 85 cents. Tuthie Kambui Hill. Kambui Hill MMF yao balance ira mararugiri nayo mwaka hindi yo yari ngiri igana rimwe ria 72, magana matandatu ma 59 and 85 cents. 172,659 and 85 cents. Contributions cia Kambui Hill ngiri magana mana ma 92, magana kenda ma 26, 492,926. Kambui Hill magakorwo nĩ marĩkĩtie thirĩ wao ũrĩa marĩ naguo na magakĩria na ngiri magana matatũ ma 20, magana merĩ ma 66 and 15 cents. That is nĩ marutĩte makarĩkia balance yao ĩrĩa marĩ nayo na magathiĩ mbere. Rĩu koguo balance ĩrĩa tũrĩthomerwo tũrĩreherwo yao nĩ kũ-deduct maka-deduct tondũ nĩ me mbere na ngiri magana matatũ ma 20, 320,266 and 15 cents. Mukoyo balance yao ni yari 1,282,029 shillings and 85 cents. 1,282,029 shillings and 85 cents. Contributions ya Mukoyo ni ngiri magana matandatu ma mugwanja, magana manana ma 75. That is 607,875. Balance yao ikakuwa is 674,154 and 85 cents. 674,154 and 85 cents. Genia akudika genia balance yao yari ngiri magana matano ma 14 na magana kenda ma ciringi 17 na 85 cents. 514,917 and 85 cents. Contributions ya genia ni ngiri magana matano ma 21, magana mugwanja ma 28, 521,728. Onayo genia ni marĩkĩtie ya last year ya mwaka ũyũ tũrarĩkirie na magathiĩ magakorwo mbere mena over 6,810 and 15 shillings. 6,810 and 15 shillings. Mukeu balance yao mwakiambia mwaka wa 2021-2022 milioni imwe na 45,000, 1,045,097 shillings 85 cents. 1,045,097 shillings and 85 cents. Mukeu magakorwo na contributions yao from then up to last Sunday ngiri magana mana ma 56, magana mugwanja ma 70, 456,770. So their balance is 588,327 and 85 cents. Balance ya Mukoyo ngiri magana matano ma 88, magana matatu ma 27 and 85 cents. Dathine A. Balance ya MMF ya Dathine A ukiambia mwaka ũcio yari ngiri magana mugwanja ma 53, magana matatu ma 37 and 85 cents. That is 753,337 85 cents. Contributions ya Mukoyo that whole year was 580 and 70 shillings. 580,070 shillings. Balance ya Dathine A ngiri igana rimwe ria mirongo mugwanja na ithatu, magana meri ma mirongo itandatu na mugwanja and 85 cents. 173,267 and 85 cents. Kabarabi balance ya mabili nayo ni 781,612 85 cents. Ngiri magana mugwanja ma 81, magana matandatu ma 12 na 85 cents. Contributions ya Kabarabi that whole year up to Sunday ngiri magana matatu ma 94, 625. 394,625. Balance yao yakore ngiri magana matandatu 386,987 and 85 cents. 386,987 and 85 cents. Dathine B.
ndathi-inĩ B makĩambĩrĩria na balance ya 539,287 cents. Kĩambire na balance ya 539,287 539,287 cents. Contributions ya gakundi ga ndathi-inĩ B up to last Sunday was 585,820. 585,820. Balance ba ndathi-inĩ B onao nĩ marĩkĩtie last year metereire ĩrĩa njerũ ĩgũtuo na magakona overpay na magakorwo mena over contribution ya 46,532.15 cents. Over ya 46,532.15 cents. Ga deacons no moke ihinda rĩrĩ ndĩ available tuhingĩte cukuru mũno oke tondũ failo ĩrĩa ngoragwo ngĩiga mathabu ndĩ nayo mũciĩ na nĩ nene. You are welcome. Nĩ tũhingagĩra ngui mũndũ oke karibu sana twĩke update your records nĩgetha tũthiĩ twĩ karĩko twĩ kĩndũ kĩmwe ndũkaigue ngĩthoma ũndũ haha nawe records ciaku tiguo cirauga na no harĩa maybe tũtanyithanĩte na Mwathani amũrathime. Thank you, Treasurer. Ndikuongerera ũndũ no nĩngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, deacons arĩa erũ nĩ mũrehĩtire na nĩ ha erĩ meka wega maragwatĩirie ũhoro ũcio na nĩ magwatĩirie university. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ marĩkia kwĩhĩta-rĩ kwanjia wĩra wa Mwathani gũtungata ta mũndũ atakaruta rĩngĩ. Koguo hihi mũndũ no akorwo arĩ kũrigwo no rĩu nĩ wega mũkĩmenye ũguo nĩ gũtungata tũtungate wĩra wa Mwathani. Handing over ya deacons ĩkagĩrwo kũrĩa district-inĩ. Rĩu koguo rĩu vestry mko karibu sana na arĩa akũrũ-rĩ mũmenye mũtigacarĩnjwo nĩ arĩa erũ na Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ rĩrĩa kũrehe indo iria tũkire nacio ũtongorio nĩ Mrs. Gĩthara. Twanjie na tithing. Na tithing. %, mũndũ wĩnayo no oke. $10. Hiũha mũndũ wĩna 10% na nĩgetha tũkĩhoe. Rekei tũhoe. Nĩ tũrenda kũnyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tũkĩenda gũgũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa ũrĩa ũrehanĩte na ithuĩ mwaka ũyũ wothe Mwathani. Tũkona thayũ gĩkeno gĩaku Mwathani, ũgatũrathima na ndathimi itiganĩte Mwathani, ũgatũkĩria ngerwa nyingĩ Baba, awa mũthingu ũgatwĩka wega. Ciana ciaku Baba ci mbere yaku Ngai nĩ tondũ wa gwathĩkĩra watho ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa Maraki 3:10 Mwathani, atĩ ũratwĩra tũrehe makũmbĩ-inĩ maku Ngai 10% na tweterere tuone ũrĩa ũgũtwĩka Mwathani. Na nĩkĩo ũrehanĩte na ithuĩ Ngai tũkarwara tũkahona, awa mũthingu ũgũkagĩa COVID na ũgatũrehe na mĩrimũ ĩtiganĩte na mĩingĩ Mwathani, ũgatũrũgia ngerewa icio ciothe nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku Mwathani. Tũgakĩhoya nĩ ũndũ wa ngoro ici ciĩrirĩirie ũhoro ũcio Mwathani, atĩ Jesũ mwega ũmehererie ũtwehererie ithuothe memenyi Mwathani, ũhoro wa mwanangĩko Ngai ũtwehererie na nĩgetha tũhote gũkũrehagĩra kĩrĩa tuona Mwathani. Ũratwĩra ũhoro wa 10% gũtimakanĩtie no kĩrĩa gĩothe mũndũ ona mĩgũnda-inĩ yo tũhete
mabiacara-inĩ Mwathani, Ngai mwega ona mawĩra ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka Mwathani, ũgatwĩra tu twĩtĩkĩre gwathĩkĩra ũhoro ũcio Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega, gũtũrũmbũiya, gũtũrathima na gũtwambararia tondũ wĩ Ngai. Ndungata ici ciatambũrũkia guoko Mwathani, marathime no meke wega na arĩa matarĩ na nĩ mataũkĩtwo ũhoro ũcio, tũkahoya nĩ ũndũ wa hĩndĩ wengĩ Mwathani, ũmahe kĩa gũka nakĩo, na no tũrĩkenaga na tũgacokia tũkagoca rĩtwa rĩaku na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai, ũgũtũra wĩ Ngai, na ithuĩ tũgũtũra twĩ ciana ciaku Mwathani. Reke wĩra waku ũthiĩ na mbere gũkuhĩ na kũraya igũrũ rĩa andũ gwĩtĩkĩra kwamũkĩra thĩinĩ wa ngoro ciao na gwĩtuĩria o mũndũ na rita rĩake na kwamũrania indo ciaku Mwathani. Gĩtwĩke wega twakũhoya na no igũrũ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we Mwathani ona mũhonokia witũ twahoya. Amen. Deacons. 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 Head District itarĩ na deacons. Ndathi-inĩ B. Yes. Ndathi-inĩ Kabui Hill. Okay. Nĩ wega. Thy Gayado. Asore nĩ tũkuoya cia Wanjũbio rĩu tũcihoyanĩrie hamwe. Nĩ ndĩrenda kũ request waceke and moke. Rĩu nĩ ihinda rĩa gĩko gĩa tha na nĩ kũreherwo mũkũreherwo na nĩgetha tũ support Mrs. Jofi. Nĩ akoretwo mũrwaru na arĩ deacon gũkũ kanitha ũyũ witũ na arĩ principal gũkũ Kaboi Girls. No wega gũgĩka gĩko gĩa tha.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũthiĩ kũu kwa Mrs. Jovi tondũ ena fundraising, nĩ arwarire, nĩ aikarĩte thibitarĩ mũno, nĩ atwarĩtwo ICU na Ngai nĩ amũteithĩtie na aumĩte, na nĩ kũripiti ũrĩa mwerwo nĩ secretary atĩ Wanjovi arĩa matakorirwo me gũkũ arĩ mũmemba witũ mũrũmu mũno mũno mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathomaga Kambui Hill na Wanjovi nĩwe warĩ ndikoni yakwa, na nginya ona auma gũkũ athiĩ augaga ũhoro wake wa ũkristiano mũrũmu arutire Kambui. Arĩkia kũritaya nĩ akoretwo anyitete marũngo mangĩ ma kanitha kuna kũu arĩ. No right now nĩwe tũrakiuga nĩ mũrwaru na nĩ atwĩrĩte, nĩ anjĩrĩte akera a few other members. Rĩu kwoguo ngũsuggestaga, na suggestion, tondũ tũgũthiĩ na andũ amwe, mũiki ũrĩa ũgũikia mbia tũgũcoka tũnyite list tũtigĩre Wanjovi. Ongorwo nĩ gĩtahi waneana tuge gĩtahi aneana mbia ici ng'ania, aneana mbia ici ng'ania, aitha ciothe tũmũikĩrie thimũ-inĩ kana tũmenengere cash, no hakorwo hena list nĩguo hagĩe na transparency. Tũgũthiĩ na andũ amwe na tũkuona ũrĩa mbia icio tũkũneana na list ĩyo. Akũneaga bill tũnengere treasurer. Treasurer ũngĩmũikĩria ndakũĩ, ona ndangĩretha ũhoro waku tondũ rĩtwa rĩtimenyeka. Nĩkĩo tũkũpropose na share lady mũtige gũikia direct, tũtware ci hamwe. Ndiũĩ kana nĩguo mũngĩenda, tondũ wathiĩ kũrĩa erwo nĩ gĩtahi, nĩoĩ gĩtahi nũ? Ngona arĩ wega ciumĩte Kambuichurch ikorwo ci hamwe, no aneo marĩtwa mau. Is that okay? Jehova citũmirwo tũpĩra ũndũ ũrĩa mũngĩtũmĩra treasurer ũrĩa wĩna kũu nĩ wega, no ndekũmenya we nĩ weũ. No nĩ tũgĩtũma Kambui na list nĩ better. That is my feeling. Ndĩmũne namba yakwa. Haya, no kĩoe karamu. Nĩ ndona nĩ muoya. Nũ ũtarĩ nako? Kegaka. Ndona we ndũrĩ na karamu. Nũ ũcio ũtarĩ nako? Haya. Nĩ 07 15 39 75 39.